Makuhugwo mahuri ni maabitha a uthuthuria augite kuma mwaka wa 2022 nginyagia riu oragitie andu 42 othe mari atumia na airitu. Mundu wa mbere ari mutumia wake Wangui wa Muiruri niwe uratuhingurira na riboti ino. Thutha wa maabitha a DCI unyitaniri na maabitha borithi kwambika uthuthuria wigie njoragano cia mukuru kwa njenga iria gukinyeria riu meri 10 niyo erutitwo kuma irima-ini riri. Mwikuiro munene wa njoragano ici ni arikitie guikio ngono. Makirekereria riboti ino, munene wa borithi wa ihinda Douglas Kanja na munene wa DCI Mohamed Amin maugite mwikuiro uyu Collins Jumais Kalisia wa ukuru wa miaka 33 aikirio ngono thaa 9 cia utuku wa gukio muthi ari mwena wa Soweto Kayole kuria arathiete kwirorera mubira. Collins aikitio ngono kurumirira uthuthuria wa thimu ya Josephine Owino, umwe wa andu aria oragite ica ikuhi uria gikuo giake kiroimboranirie ngero ici. His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very day Josephine went missing. Thutha ucio Collins ni atwarire maabitha ya gwake nyumba kuria komborete mwena uyu wa mukuru kwa njenga kuria indo itiganite ihithukirio iria ciikuirwo akoretwo agitabania ngero cia njoragano nacio. Indo ici ari hamwe na raini 24 cia Airtel, thimu 8, laptop 1, banga gatagati ka indo ingi. One machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women. Na thutha wa kuhugwo mahuri, Collins ni erire maabitha ya kuma mwaka wa 2022 nginyagia riu oragite andu 42 othe mari atumia. Akiuga mundu wa mbere ari mutumia wake uria oragire kumana na moruru ma kuguithia biashara maita meri iria amuigagira. The suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site. The suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya. Mundu ungi umwe ni aikitio ngono agikuruhanio na njoragano ici thutha wake kunyitikana na thimu iria yonekanite gukorwo iri ya mutumia uratamburirwo ni andu ao muthenya wa ira nyumba-ini ya kuiga miri ya City ari umwe wa miri kenda iria yonganirio mukuru kwa njenga. Apparently he is a person full of vengeance and hatred, and he had a special predilection for beautiful women, according to what he told us. Ruhonge rwa DCI ni rwiraniire guikia neti ya uharaya uthuthuria-ini uyu niguo gukurana kana ni gukoretwo na riboti cia nahurwo ni family itiganite igietha andu ao aria mangikorwo ni amwe a 42 aria moragitwo na njira ya unyamu. Any member of public with information that may aid the police in identifying the bodies or those who have cases of their missing persons to report to the DCI headquarters or the nearest police station. The look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer, a psychopathic serial killer who has no respect for human life. Until the Kware dump site is drained and we see that there are no more bodies, any other explanation by the DCI, by the police, is not credible. Muingi ni uritio kugia na ukiririria ririo thuthuria makiria wambikitwo ruhonge ruru rukiuga ari othe mekunyitikana makuruhanite na njoragano ici matigukinyithio thi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.
Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩrĩ ya mũthuthuria wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuonekana mwena wa Kware Mũkuru kwa Njenga. Reke tũthikĩrĩrie mĩario yake. Which had a lower part of female body, dressed in a blue panty, which was flowered and torn, and it also had some blood stain. We took some swabs from the part, DNA also, and also for identification. There were no injuries which we saw on the lower part, apart from the truncation of the body and the spine area, which is called lumbar area, which is the lower abdomen, whereby the person cut through the spine. The other body, I think we're going to, because of time, we will not start interrogating it. We're going to start do the exercise on Wednesday, because tomorrow we're going to dedicate it for taking of X-ray for those remaining body parts which are in body parts. So that is all. Yes. So far, can you tell so far the cause of the loss? Yeah, as I said, that upper part of the body, we saw that it has head injury. It's like she was hit by a blood outbreak on the left side, which caused a lot of bleeding in the brain. The lower part, we suspect that this lower part belonged to the same person, because when you look at the complexion, when you look at the area, the spine which cut through, we can reconcile it to be the same person. This exercise will continue until we finish with the body part. There are several body parts that are brought here, so we want to continue until Ucio nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe egũkorwo akĩrekereria kana riboti ĩrĩa yothe egũkorwo akĩrekereria. Tũrĩ o ciĩgiĩ ndeto ĩyo, thikũ inya thutha wa kwambĩrĩrio kwa ũruti wa mĩrĩ mwena wa Kware Mũkuru kwa Njenga, aikari rĩu nĩ matetete makiuga thirikari nĩ matiganĩirie thirikari nene na thirikari cia kaunti ikĩrĩgana kwaga gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Na kũringana na aikari kuma mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku nĩo makoretwo makĩhũthĩra njĩra ya gũikũrũkia amwe ao na mĩkanda na gũcoka kũgucia mĩrĩ ĩrĩa yoneka, kũrĩa rĩu makirie kũremererwo nĩ wĩra ũyũ, rĩu mĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ kuo ĩgĩthiĩ na mbere na gũbutha. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Muthenya wa kana kuma rĩrĩa mĩhang'o ya kũruta mĩrĩ yambĩrĩirie marima-inĩ ma Kware mwena wa Mũkuru kwa Njenga, wĩra wa kũruta mĩrĩ nĩ wegatigwo o moko-inĩ ma aikari. Haha magĩteithania kũruta mĩrĩ kũhĩtũkĩra gũikũrũkia ũmwe wao na mĩkanda, kũrĩa arakinya thĩ na gũcaria mĩrĩ ĩno maĩ-inĩ ma gĩko marĩa marahĩte gũkũ mũthia mĩrĩ nĩ gĩthayo na mĩkanda na kũgucio nĩ aikari. Wakati miili zinafufuliwa wanakuja kututupia tear gas. Sasa tunauliza tunafufua watu, mnakuja kututupia tear gas. Sasa hiyo ndio usaidizi yako serikali, unakuja kutusaidia. Sisi tumejitolea tukuje tutoe miili, mnaturushia tear gas. Mnataka tufanye nini? Mnataka watu waozee hapa ndani kwa maji? Aikari magateta gũtiganĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene kuona gũtirĩ maabitha maramateithĩrĩria harĩ kũruta mĩrĩ ĩno, kũrĩa ona rĩmwe maracũngĩrĩrio kũnyita makonia marĩa maikĩtio mĩrĩ ĩno ona matarĩ na gloves. Ule usaidizi tunaona wa serikali peke yake ni DCI kupita kama mtu anafanya patrol ya, unaona venye mtu anaonanga mahindi yake, anaona tu hiyo ni patrol anapata hapa na dashcoat ya white. Mbona wakati sisi tuna demand ya kietu, tunaona askari wengi wakiwa wametolewa nje kuja kukabiliana na sisi, na wakati tuko na shida hatuoni wale askari. Kũringana na ikaria ya nambere nene ya mĩrĩ nĩrĩkĩtie kũbutha biũ, na ũguo mĩnyitĩre yao no mĩritũ rĩu makĩũria kũgĩa na maabitha mbirarũ ona kana gũthaitĩra ũgwati kuona mĩhang'o ĩno ndĩgũthiraga yatĩra ica ikuĩ. Mwili kabisa hata haijulikani, yani imeoza kabisa, imeoza, ni mfupa tupu, ni mfupa alafu imewekwa na matakataka kwa hiyo gunia. Yani hata nimeshtuka sana.
Ni kitendo cha unyama sana. Aikari a makerekeria marakara mao kuri atongoria ao aria marauga ni mamatirikire na gutiri ukinyithagia maguru haha kuma mihang'o ino riambiriria. Swali nauliza kwa Mr. President. Wewe unaendelea kuandaa kamiti jini conference ya dialogue ya kuongea mambo na cabinet wako. Je, kini ungwana kweli wewe unaandaa dialogue na bado watu wetu wanaozea hapa ndani? Mbona hii jambo limefanyika hapa na wale viongozi wa hii area hawajaonekana hapa wakisaidiana na hao wananchi? Wameenda wapi ile wakati sisi tunalia machozi yetu juu ya watu wetu wenye wako hapa? Ceceni ya borithi iria kuhĩrĩirie haha ya Kware ĩkoretwo gũkorwo yũĩ nĩkĩ kĩraria kĩngĩ kuonerio mitanini kuma kĩara-inĩ gĩkĩ. Itumwa na nani? Na ako na roho gani hiyo ya kujitambulisha yeye mwenyewe, anaenda huko kujisemea huko yeye ndiye ameua? Yeye basi atuambie ni namba ngapi iko kwa hii shimo. Tunauliza vizuri, hii police station iko hapa, kazi yao iko hapa ni ya nini? Ni ya madoido ama iko hapa kama ni building tu ya watu waone kwamba Kenya kuna police station? Kitu ya mwisho na kuona ruhonge rwa borithi cia uthuthuria wa wĩkinaĩ rwa DCI nĩ rĩranĩire gũkorwo rũikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ici, aikari magĩkĩrĩra nganja ũndũ ũyũ, rĩu makiuga rĩrĩ no itanya rĩa kũmahĩngĩca na kũmeheria gacĩra-inĩ ga gũcaria ũma. Ni ngumu sana kuwa watu 11 kwenda mbele. Na venye ukiangalia kama huyu mwili venye tumepata venye umekatakatwa, hata kama wewe ni mnyama namna gani ndugu yangu, uwezi kata mtu ile venye amekatwa. Ile mtu amekatwa kama mtu mwenye anafanya kwa bujeli, yani amekata nyama into pieces. Oriri namba ya mirire ironeka gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, aikari magateta gũtirikwo nĩ thirikari na thirikari ya kaunti ya Nairobi, rĩu makiuga korwo mateithĩrĩrio na macini na maabitha a mwanya wotekeku wa mĩrĩ makĩria kuonekana ũrĩ okuo. Rĩu Kameme TV kuma mũkũrũ kwa Njenga, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nao atongoria atumia na kiama kia ambunge atumia kia wopa nĩ morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kũhĩka mĩhang'o ya ũthuthuria wĩgiĩ ikuũ cia andũ arĩa mĩĩrĩ yao ĩkoretwo ĩkĩrutwo mwena wa Kware mũkũrũ kwa Njenga na atabania a ngero ici makinyio igoti-inĩ makĩaria mwena wa Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Atongoria aya maugĩte ũyũ nĩ ũndũ wa kũmakania, amwe andũ arĩa othe mĩĩrĩ yao yonekanĩte nĩ ya atumia na airĩtu, makiuria thirikari gũtabania mũbango wa kũheana motaro kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao moragĩtwo, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũrigĩrĩria mathĩna ma meciria. Wambui wa Njũgũna ena riboti ĩno. Njũragano cia magigi iria itabanĩirio andũ matanyihĩire 9 na mĩĩrĩ yao igacoka gũteo kĩara-inĩ kĩmwe mwena wa Kware kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ikũmithĩtio nĩ atongoria atumia na kĩama kĩa ambunge atumia kĩwopa. Atongoria aya arĩa megwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ya City nĩ morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru na gũkinyũkia makinya mahiũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana mahutanĩtie na njũragano icio. Hakuna sim card ambayo mtu anachukua bila kujiregister. Wewe unapeanaje sim card kadhaa kwa mtu mmoja ambaye anatumia kitambulisho kimoja? Kuna simu zinapatikana. Tunajua kuna MMI codes ambazo unaweza kutrace. Kama vitengo vya usalama tunafanya intelligence work gani? Hamwe noguo nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kuongerera ũgitĩri makĩria icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu kũrĩ aikari. Tukamaka mũno atĩ kuma 2022 kwĩna mũndũ ũkoretwo akĩũraga atumia na ũragĩte magakinya 42 akirĩirwo kana atekũmenyekana nĩ areka ũguo. Na twĩra thirikari itũ nĩ tũrenda tũingĩrĩre na ihenya mũno, nĩ tũĩ kwarĩ na incident ya Shakahola ĩrĩa religion maroragaga andũ mehithanĩtie. Rĩu nĩ tuona kwĩna cult ĩngĩ yumĩrĩtie ya kũraga atumia. Oho thirikari nĩ ũrĩtio gũkinyanĩria mũbango wĩgiĩ ũheani wa motaro kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, magĩtarĩria ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia thĩna wa meciria ũrĩa ũngĩkorwo ũmagũmĩire. We demand accountability from all the security chiefs responsible for the area surrounding Mukuru kwa Njenga. It is critical that those entrusted with our safety and security to be held accountable for failing to prevent such horrific crimes. We insist that these officials be investigated and if found negligent, to be held accountable. Iwopa nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto cia Kenya hatarĩ na mũthutũkanio. Gender based violence to kũraga mũndũ ona kũrumana
na kwirana maundu emotional ma kuhinyiriria mundu macio nimo turenda kunyitanira tatumia othe a bururi wa Kenya tukumithie na ture thirikari itutirire nigetha tunyitirire bururi na tunyitirire micii itu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni wega muno makiria Wambui ni gutuhariria riboti yo, na ni wega muno makiria borathie na mbere wikarania hamwe na ithui hwaini wa umuthe twitikirie tukorwo tukihomoka oro hanini twina riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu President William Ruto nĩ okĩrĩire gĩkundi gĩa kũheana ũteithio kuma bũrũri wa Amerika kĩa Ford Foundation nĩ gũteithĩrĩria gwakĩrĩria haro na ngahĩha mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtabania ya gũtetia thirikari arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Nakuru. Ruto augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩha nyanake iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ na gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Rĩu akĩũria gĩkundi gĩkĩ kĩrũgamie mĩhang'o ĩno kana kĩehere kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ magĩkinyagĩrĩria no nginya makeyumĩria kũrũrũngana mũthenya wa rũciũ magĩtetia mwathanĩre mũru thirikari-inĩ. Mayo mao ma kwĩyumĩria makĩonekana gwakĩrĩrio makĩria nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo marima-inĩ ma Kware gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga. Rĩu mũthenya ũmwe mbere ya mĩrũrũngano ĩno, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorotete gĩkundi gĩa kũheana ũteithio kĩa Ford Foundation akiuga nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩha nyanake iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ na gũthũkangia indo na biacara ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Wale ambao wana sponsor hiyo violence sisi tunawajua, and I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Ari kaunti-inĩ ya Nakuru, Ruto augĩte thirikari ndĩrĩ na mahinda ma kũhithĩrĩra arĩa mararũgamĩrĩra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Mũtongoria wa bũrũri akĩagĩra kĩene ũguni ũrĩa ũngiumana na ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wahuni tutawakomesha. Nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie, makĩria ma andũ 40 nĩo makuĩte, aingĩ ao makĩhũrwo rithathi nĩ borithi, ahũri biacara nao magĩthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca. Rĩu President akĩũria gĩkundi gĩkĩ kĩgarũrĩre mĩtugo yayo kana mathamie mĩhang'o yao kuma bũrũri-inĩ. We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Oho president no thiete na mbere gukumithia njoragano cia atumia akiranira thirikari ni gutacukiria makinya aria othe mekunyitikana ni matabanirie ciiko ici. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Kundi kia Ford Foundation kuma bururi wa Amerika gikoretwo gigitereba mihango ya uteithio bururi-ini wa Kenya kuma mwaka wa 1963 na muno makiria gikirongoreria tafarira cikonainie na gutetera ihoto cia umundo. Na tugithie na mbere gikundi kia ahuri biacara guku Nairobi nimehitete gukang'ethanira na aria magakorwo na matanya ma gubuja undu umwe na kwiya duka ciene hindi ya mirurungano iria itanyitwo gutabanio muthi wa rucio. Ahuri biacara aya ni matetete ni hathara ya mamilioni ma mbeca iria mathiete kuma riria mirurungano yambiririe kuria moritie honge cia borithi kugacirithia ugitiri wa gikiro kia iguru na maugite kuri na andu makoretwo magitukania na arurungani mari na matanya maguthukia biacara ciene undu uria ahuri biacara maugite matigwitikiria utwarithio na mbere muthenya wa rucio. Duka ya mundu ukamenya Nairobi business community ne gukuhe ngeithi na tugakuneana kuri borithi na inyue jenzi mutigetikire mikora itukane na inyue muririkane ndiramwirire biacara icio ni cia mami wanyu ni cia baba wanyu na ni cia cucu wanyu nie mwana nyumirite kurangira nduka iria yakwa ikuria kianda mutikareke hurwo na ihiga kana hurwo tear gas kana mikora iguhiririe ona inyue mugatuteithia kunengera borithi mikora iyo. Tulisema juzi tunapigana na ufisadi pande ile na wengine wanakuja kuharibu uchumi ya huku chini kwa wananchi. Hiyo haiwezekani. Tumepoteza pesa mingi na hizi maandamano. Wale wanaandamana tunawajua na wale tunawajua hao si wakora. Kuna wale wanalipwa na wale wanawalipa na mimi nasema hivyo kwa sababu polisi wanawajua. Tumepiga ripoti kwa polisi. Tumewaeleza sasa tungoje action. Ikibidi tuanze lazima tuseme majina tutawasema. If the police does not take action, we shall take ourselves action. Na riu reke tuhugukire cigie mathako. Muthaki Maria Brunelmar uria urarugamirira Kenya muthako-ini wa gutubira mashindano-ini ma Olympics mwaka uyu ni ambiririe mehaririria make thutha wa gwikinyia kambini ya timu ya bururi muciini wa Miramas bururi-ini wa Faraja. Maria ari na mwihoko wa gwika wega gutigirira ati bururi wa Kenya ni wakorwo ukihotanira ngoga muthako-ini uyu kuona ni ekite mehaririria makinyaniru mari hamwe na muthaki Emily Muteti uria warugamirire bururi wa Kenya mwaka-ini wa 2020 muciini munene wa Tokyo, Japan. Jorweno yegwatire tigiti wa Olympics thutha wa kwigwatira pointi 739 thiini wa World Aquatics. It is or it's the peak of any sport. It's an honor to compete there, and I'm very excited, and it's a chance where I get to, show what I've been training for, because it's been years. I know Emily's been at the last Olympic, and she did a really good job, and unfortunately my sister didn't get to go, so I just like to represent my country at the Olympics and do my best this year. I mean, hopefully I break the national record. I just want to do my best. I'm going to try my best and give my best effort into my swimming, so that's what I can say. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri itukira tucemanio ringi wona cia handa thaa 3 ni undu wa riboti ici na ingi na njira ndikadikiru. Kwa ihinda riri gukorwo ngigutiga moko-ini ma Maina Kihumo ni undu wa tabarira ya nditimurano thii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Mutauri witu na njira ya ciko auma wagaki wa Muthoni. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Ni muramenyithio gikuo kia Hana Wanjiku Mugai kiria kionekire kumana na mutino wa farafara. Ni mwana wa Mwendo Niri Mariam Wambui na ni mwari muthoni wa Samuel Ndungu na Teresia Wambui na ni mutumia wa Edward Mugai. Ni nyina wa Anthony Wangari Wambui na Wambui wa UK na ni shushu wa Nathan na Nolan na maciaranirwo na Wakaba Mohamed wa Ithaka, Jerry Muiruri, Wajiru, Gashe, Imu Gisharu, Kifutha na Amina Kusha. Na kuracemania gwake mucii Kid Farmer ko Kikuyu Regan Properties o muthenya kwambiriria thinashara cia hwaini nginya thaa 1 cia utuku. Na mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Bagathi Road muthenya wa keri tariki 16 ni mweri wa Julai thaa 2 rucini. Na riu igongona ria mathiko